Mai. Ana maciaranĩirwo na Njeru na Njambi. Nĩ wega ndĩmwĩre na ndĩmwĩre rĩngĩ atĩ ũrĩa mwahoyaga Ngai ekĩre brother yanyu noguo ekĩte, na harĩa hatigarĩte nĩ agwĩka tondũ nĩ mwĩhokeku. Mahũrĩra irohero wega. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũrata wa Njeru na wĩ mũrata wa Njambi, rũgama na igũrũ. Arata ndĩrenda gũtiga arata mũndũ ũraiguĩte kabiũ niĩ ndĩ mũrata wao, ona harĩ me gũkũ mataramenya niĩ ndĩ mũrata wao. Koguo ũgũkũ kũrĩ na mũndũ ũtarĩ mũrata wa Njeru? Mwĩ serious? Tarora mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie mũrie we mũrata wao tondũ ũtanarũgama koto wĩ kũrĩ ũrĩ ndũmũrie kĩũria kĩu ũrĩa ndaranyita. Arata oya imoko na igũrũ ũguo. Njeru rũgama na igũrũ wĩrorere arata aku. Nĩ kũmatarora matara. Arata othe a Njeru hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ mugĩrĩrie tondũ Ngai witũ nĩ atwĩkĩire. Inegene rĩu nĩ rĩakinyĩra Ngai tondũ rĩu nĩ inegene rĩa arata aku makiuga Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩire. Ikarai thĩ. Rĩu mahoya ma mũico nĩ mahoya ma mũtumia wĩ haha ndamenyire nĩ mũhoi. Na harĩa ambagĩrĩria mahoya akĩhoya rĩ, nĩ ũiguaga mũndũ ũcio ti kwĩga. Ũngĩigua mũndũ ambĩrĩria mahoya gatũrũme ka ũthingu nĩ wĩrĩga kũnjĩra, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ aramenya nũ araria na kĩ. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene Njambi wa Njeru rũgama na igũrũ. Mũtumia ũyũ nĩ mũhoi. Na ũngĩigua ũkĩrutĩrwo ũira nĩ mũkũrinwo atĩ wĩ mũhoi, nĩ aiguĩte maita maigana ũna ũgĩka atĩa? Hũrĩrai mũtumia ũyũ rũhĩ rwega. Thengio nĩ kũrũgama na mũrata wakwa. Thengio mũno. Thengio nĩ kũrũgama na mũrata wakwa. Niĩ ndĩ na ũira atĩ nĩ warũgamire na mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Na nĩ ũrũgamĩte nake na no ũgũthiĩ na mbere na kũrũgama nake. Thengio. Ngai arokũrathima na kuongerere tũhatha. Thengio. Amen. Pastor nĩkĩ? Ndahoera Ngai ongerere mũtumia aku tũhatha wambĩrĩria gũkĩra. Ndũikare thĩ Njeru. Hũrĩrai rũhĩ rwega. Ndenda gũtambũra andũ acio othe Pastor. Ndenda thengio. Ituge nĩ ciuma ciarie wega. Ngai nĩ mahoya ma mũtumia ũyũ. Gatũrũme ka ũthingu gatingĩtũconora. Tathikĩrĩriai arata akwa. Ndenda gũtambũra kila mũndũ tondũ kũringana ũrĩa mathaa mahana no tũremwo nĩ kwaria mũno igongona-inĩ rĩrĩ. No ũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ Ngai ona kĩrĩa gĩtũkenetie atũhonerie mũndũ ũyũ biũ. Ugai ameni. Ũyũ akũhona biũ. Rĩu ũhoro wa Njeru rĩ, ũhoro wa Njeru niĩ ndikwaria. Mũndũ ũraigua ndaretĩkia ndũgetĩkĩre kuma gũkũ ũtanjĩrĩte nyonia kĩrĩa kĩarutirwo nda-inĩ ũyũ. We mwene nĩ aregire gũgakĩona mũtungatĩri John. Ũyũ anjĩrire ndakenda kuona nginya hĩndĩ ĩrĩa akaigua ena hinya wa kwenda kuona nĩkĩĩ kĩarutirwo. No nĩ wega ũmenye mũbira ũrĩa ũhũragwo football, mũrata wakwa Moses kuma kũrĩa Mombatha. Ũyũ umire Mombatha na endagia ngari nĩgetha ũka igongona rĩrĩ. Mũhũrĩre irohĩ rwega. Nĩ wega ũmenye tondũ nĩ waregire kuona na niĩ na Njambi nĩ tuonete. Na nĩ ngũkwĩra o rĩngĩ ndĩ haha. Mũbira Bishop Karanja, mũbira ũrĩa ũhũragwo football nĩ mũnini. Kĩrĩa kĩarutirwo nda ya mũthuri ũyũ niĩ ndiamenyaga mass nĩkĩ. Ndatũraga njugaga mass nĩ mitha.
nawe makamode hau ingĩkahaigua inoro-inĩ rũciũ mwĩna wa Karĩndĩ. Na niĩ ndeciragia mass nĩ mitha nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire ngĩmenya in medical point of view ngaruya no ũtangĩnyita kĩu. Andũ aya angĩ othe nĩ ndĩra expect mũ smile no ngaruya nĩ njũĩ ndaneka atĩa. Ndauga mass ndeciragia nĩkĩ nĩ mitha no nĩ ndacokire ngĩmenya mass nĩ kĩnyamũ kĩho gĩgũkũrĩte kĩnene mũno. Kamonde nĩ ngũkuonia kĩnyamũ kĩu tondũ kĩhaha thimũ-inĩ yakwa, na ngĩcoka ngĩmenya kĩnyamũ kĩu gĩcindwe ugai gĩcindwe nĩkĩo gĩathĩnirie mũthuri ũyũ. Na ũngĩathomire ndagĩtarĩ nao matirĩ itherũ matwĩrire atĩ mũrimũ ũrĩa Njeru arwarĩte wetagwo tadirikania good adrenocortical carcinoma. Ndĩrenda andũ arĩa mena Google tondũ ndigũtinda ngĩmũhe rũgano rũrũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndarĩkia. Ndĩrenda wandĩke ũthi harĩa ha Google wandĩke adrenocortical carcinoma. Ũigue caitani gĩtirĩ hakiri kĩrehaga marĩtwa mĩrimũ strange. Tarikĩrĩria wacoka wandĩka rĩ ũkaigua ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ it is a rare do aggressive nĩ kĩndũ kĩrakũra na ihenya. Tondũ ũguo nĩguo caitani okaga na iguoyohi nĩgetha tũmenye rĩu mũndũ witũ ndarĩ rĩngĩ atĩ kĩrĩa arwarĩte nĩ rĩa na nĩ kĩrakũra na kĩ na ihenya. No niĩ ngwenda kũmwĩra kiugo gĩkĩ nginya kĩu gĩkũraga na ihenya gĩtingĩtoria ihenya rĩa mũrũthi wa Juda. Mũtinaigua nginya kĩu tweragwo nĩ aggressive nĩrĩo ndamenyire aggressive nĩ kĩndũ kĩrakũra na kĩ. Ona niĩ ngwenda kwaria aggressively. Kwaria aggressively nĩ kwaria na ihenya. Angĩkorwo gũkũra na ihenya nĩ aggressively kwaria na ihenya atĩ bado tumiai rĩu rĩ kĩu gĩakũraga na ihenya Ngai witũ nĩ akiunangĩte magũrũ. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũkire kwĩra Ngai witũ nĩ wega. Ũmũthĩ tũkire kwĩra Ngai witũ nĩ wega. Na njokere rĩngĩ ũmũthĩ tũkire kwĩra Ngai witũ nĩkĩ. Mũndũ wa Ngai nĩ ũgũcoka India tondũ Ngai nĩ akũheana kĩrĩa ũrabatara we. Nĩ erĩga kũheana hĩndĩ ĩngĩ no ũmũthĩ nĩ agwĩka atĩa nĩ akũheana. Ndigũkorwo na ndagĩka nyingĩ no nĩ ngũkorwo na nini. Ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie njĩte kambuni ici. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni wa Dama Mobile Spares ndiũ kana Dama nĩ mũkinyi Lisi nĩ aroka mũhũrĩre irohĩ wega o agĩũkaga. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni twendete mũno ya Golden Dream andona kahũra witũ gũkũ Ngai nĩ agwĩkire wega kahũra atĩ nĩ we twĩtaga we sponsor. Mũtihũrĩre kahũra rũhĩ wega agĩũka haha. Mũtiraigua mũhũrĩre irohĩ hĩndĩ ĩngĩ agĩũka haha. Ũka ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni twendete mũno ya Baraka Smiles. Baraka ndĩrageria mũno gũthomithio nĩ karo bar ũkũnja rũrĩmĩ bar o ndĩraugaga Baraka. Mũndũ ũrũgamĩrĩire kambuni ya Baraka Smiles eko ti mũkinyu. Kambuni ya Comfort Homes. Thank you Liz. Ũyũ nake nĩ ũrũgamĩrĩire kambuni ya Dama Mobile Spares. Ũka wĩhoere haha mũhũrĩra irohĩ wega. Hũrĩra Iris rũhĩ wega. Ndĩrauga tũhũrĩre Iris rũhĩ wega. Nĩwe PA wa Dama Mobile Spares ũkorwo haha.
Kambuni ĩngĩ nayo ĩtagwo Comfort Homes. Na ndĩramenya acio nĩ maracakaya ũmwe wao. No nĩ ndona mũrata witũ eko kamunge. Kandi kuoneta kamunge gũkũ. Comfort Homes. Kambuni ĩngĩ nayo ĩtagwo Gate Path Realtors. Hũrĩrai Charity wa rũĩ rũhĩ rwega. Ũka haha. Mũthĩ nĩ wĩkĩrire nguo cia chama tawala. Mũhũrĩrai rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Thank you. Harĩ nake mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ya Modern Furniture Pacific. Mũrage. Ndĩramathoma ũguo nĩgetha nginya arĩa marĩ online makamenya nĩ twambĩrĩirie. Njeru karoraga kana nĩ maraĩ gũcoti. Modern Furniture Pacific. Mũrage. Inyuĩ mũrĩ online njĩtĩrai Mũrage mũmwĩre nĩ ndĩramwĩta gũkũ. Hũrĩrai Mũrage rũhĩ rwega. Harĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Top Care Lands. Top Care. Mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũguo nĩguo mekaga. Mainainagĩrĩra TV-inĩ yaku na gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka. Mũndũ akainainia mũtwe TV-inĩ yaku na ndũrĩ ũndũ ũngĩka atĩa ũngĩmwĩka. Top Care meko matikinyĩte. Harĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Maono Lands. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro. Mũtihũrĩre Kenyua rũhĩ rwega. Wetagwo Kenyua na nĩ mũcirika witũ wa kanitha witũ wa Soul Harvester kũrĩa Dandora. Nowe mũndũ ũrĩa ũmaintainĩte gĩthomo kanitha ndarĩ acenjia. Kuma Ngai amũruta gũtuma iratũ nginya kwendia gũtuma iratũ, kwendia magazini cia shambiki. Na ũmũthĩ endagia mĩgũnda na arĩ o kanitha ũrĩkũ. Ũria Ngarũ iria acenjetie cigana. Hũrĩrai Kenyua rũhĩ rwega. Na ti personal, ndũgatake serious. Haya. Mũndũ ũcio mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ mheshimiwa etagwo Paul Waiganjo wa Brico Homes. No atũmwo nĩ Brico. Ndĩramenya kũrĩa ko Karaũ nĩ maracakaya. Ũguo nĩ njũĩ no akorwo atakinyĩte. Njĩtĩrai Waiganjo hau online. Inyuĩ online mwĩrei ahiũhe. Mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũndũ ũngĩ wĩtagwo Pure Flow. Pure Flow. Etagwo Kamũrangi Kagonyoku. Eko Kamũrangi. Tiga kinyuko. Kamũrangi tiga kinyu. Atauga nĩ kĩĩ kareka. Nĩgagwĩka wega. Harĩ nake mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ya Petance. Ĩno ihato ndĩramĩona rĩ. Ũka haha Semo Motors. Ũnũ ũnyendagĩria ngari akĩngobithagia. Njiguaga andũ makiuga nĩ ndatahwo. Ũyũ no ũngĩmenya angĩtahwo. Ani akĩwĩ thire mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũngĩenderio nĩ mũkũrinũ mũthaka ũgwĩkĩra nguo cia white ũcoke etahwo. No ĩtahwo. Ona ĩngĩtahwo angĩthiaga akaugaga ndĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho. Na ĩgacoka ndĩthĩinĩ wa kĩ? Wa roho kĩtijijo. Ũcio ũngĩ nake etagwo Nairobi Outpatient. Ndũhũrĩre wa ngari. Hũrĩra wa ngari ũmwĩre nĩndĩretana. Mwĩrĩ agũtũme akorwo haraihu. Wenda kũrutwo ũguo. Reke ndũme mũndũ ũngĩ atũmĩre Golden Ridgewell. Hũrĩra ũrĩa. Hũrĩra Naomi. Mwĩrĩ nĩnjĩtanire mũno. Nawe hũrĩra Naomi. Ithe maũndũ macio ti mega. Tũthiĩ ũguo. Ũcio ũngĩ nake etagwo Tosu Motors. Kuma no hiki kanitha-inĩ. Mĩrĩ. Hũrĩra Tosu. No mwĩre nĩ wendeta haha mbere ũmũrũgamĩrĩre. Wĩra ũcio tũkũũhũthia ũguo tondũ andũ ũcio nĩ arata aitũ na nĩndĩmũĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nake etagwo Wamuyu Properties. Hũrĩra Wamuyu. Karo na ihenya. Ũmwĩre agũtũme. Mwĩre ona korwo nĩ mũcerere ndagatindie agĩũka. Eke atĩa? Agũtũme. Suluhu. Hũrĩra Suluhu. Ũka Shiro. Hũrĩra Shiro rũhĩ rwega. Ũyũ nĩwe mwene Suluhu.
na mutikarakare turetha mbeca cia gucoka India ni muigua na mundu ndakagerie kuma hau tutarikitie uka haha ciro ucio ungi nake etagwo riri turifu turifu ni ndauga not ni turifu o turifu ni uyu thengi wa karindi kai kamode haya wakarindi ni ahurire turifu fun place hurira John Garuya no hurira muheshimiwa Moses Kuria umwire nawe umwire niwe twetereire ni aroka muhurire mwire niwe twetereire uwezo tours ni gutuma kwa uwezo tours ucio ni ngihurirai no reke ningumuhurira ucio ungi nake etagwo Thiga Institute of Medical Studies gai kai makiriko active out of issue eko active one waya oi sawa nikaraja kane Mwangaza Insurance eko dirago uno kuhurira dirago waro no dirago arahuriro no hari nage metago best ever gardens Mirele feeds na Chania megoko ogiuke waro ino riu ukaya ratako mahurirai andu aya ruhiru wega ukalis ndirenda ndimuhe ndagika imwe ukageithania ukauga uria mwikaga